gikioya tugikingira biashara wari ha murango-ini ukirutiro wira urarutiro we hau hau akire wa kundora aradora ndikae kuhanyanyaswo akagutha murango kohikire niko hikire niko hikire muingate to ni ikarire to ni ndirakimenya na ndanakindaririe nduga gutha murango nduce niko hikire niko hika ndumwira imegi unabi utoke ni ndane obezi akondekera muhuko ni arikia uyu mundume taragitwe ni onire gitumiro akurikiria ku nakiongerere bia niguo ndagitekera akirutire meri na meri ni maingi na kuruta guigana igana la 50 no tondu ndi mugeni ni ndamuhanda ni etekerie kuruta meri na bado ngimuingata ndamuingata akiuma arakarite mundu wakwa githi ningi riu hau niho ndamenyeire riu uria gugikaga atia gugikaga muthenya ucio ni ukuona ungi ni ukuona ungi ni oe kumwita gwika atia nguge riu ndiakimenya ndiakiana kahint kanini mundu ingirite na akauma no kamuingata riu ndugwita ungi na ihenya gotho muingate agiyuka ungi ucio ndekuruta na meri kuruta igana ni ugwitikira ma ni ugwitikira ngugi tondu riri uragwitikira wiki atia na andu aya mena CD ni marahuthira CD ni we ni wina cio uria akiheira kila kindu aheiraga tu CD karaini kamwe na turaini twiri uguo uria tuko tutatu na he turaini twiri na he gaticio ngunjira uguo gaticio ni gaki riu tiga guki muruta we ni we kumuharukia ni wa kumuharukia ukanyita mucongoinga ukanyita ukamuharukia tondu ri wa kumuharukia ni ugukirwario ni ndwe baga kumuharukia ndekwenda uka athiete kuria guthii no riu ni ndamenyaga maundu macio ndamenyaga uria to ni andariirie riu tugiuka ona nja ni andaragiria ni agunyagira gathiri ni hau niho ndamenyeire muroro ni kwineana riu ni kwineana uria ni oka ni ndaingata onake ni oka ni anigana nake ni ndamenya ndamukururira itho ni aruka guthii agakunyira ungi akamwenda pale na utoe 50 usipeane pesa mingi saidi hapo ngimwira we uthie ta ngari tukanguhiririe 50 ni agwika atia ndenda magana meri ucio ndekunguhiria githie riu ni nguikara utuku ucio na ugagikara wiki ingi ngithie uguo ngimenyera ukimenya riu muthenya umwe ni ukinya handu guthii na arume taigana muthenya umwe riu tondu ndirioka mugeni haria ri tumundu ni tuguka tusame njui ng'eni kindu kiaru ona kindu kiaru ndugitindagia mwiri nini ona uria wa kuingatwo ndegukua ngoro gathaa kingi akimira no eguka suri nifukuza asubuhi saa hii nimekuja na usinifukuze ngimwira kama utamaliza mimi lazima nitakufukuza juu najua ule atakuja kupiga murango si unajua ni ananionyesha na nginya agutha murango koguo ko ni wenda uguo thire ri no guo guthie mundu wakwa agigitikira na agikindigira magana makwa meri agithi riu ni uguthie ringi ukona andu ta 10 muthenya umwe ni uguthii na ndukira oruha Thank you ni jeta Gogo wa Karaja MC twina CEO wa Final Properties Limited we mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa Gogo wa Karaja TV hamare twajetagwo CPA David Dugo na ni CEO wa Final Properties Limited karibu sana twakure heo muthi Genesis Phase 2 eno niyo Genesis Phase 2 eno niyo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira yothe sold out riu Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 ri wa mbere twambe tumehe geographically kuria ri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na wigwa Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera wigwa ndende nyoro wa gwe tumenya kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a
Murang'a town guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakionana monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount turahe to the project ino ndina tofauti muno na Genesis phase 1 Genesis phase 1 koguo andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance uri hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakura murori uke guku oguo waigwa ni kiharu menya maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure acha turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi nambe na maundu mothe ni meko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow prosper invest grow and prosper ndakugeithia murori wako wacoke kunyicoke thini wa tabarito ya muthenya umuthi nimewako wakwa tini tinambe ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kure guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makuretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya marigura twamukire mweko imwe kumagia mwaka wa Golden Palm ni mwaka mwega muno ngiuko huruke na family na arata aku ni uri ukawone maundu maria mothe tukwiraga tukorehagira tafaria cia gugutara gukuhingia na gukuonia njira rimwe nitukorehagira maundu maritu andu makomagira thini wa uturo kwina andu angi moka kuitura guku kwina andu angi moka ukena guku kino kio gitagwo twitagwo the Morio family the one family the positive vibes uko no gwikenera twikenagira ikorwo we ni uthuire mitheko na gukena so ithuĩ no twaye gukorwo twigukenia bithu twenda wika turi akenu tutienda ma stress tondu twitikitie atiriri and this is our belief and anyway gandimitarĩria njugi atiriri mwendia wa thamaki angĩikarani na thamaki ona atekwenda munungo ucio ainukaga naguo mwendia wa mitura ona atekwenda ainukaga na munungo wa mitura mwendia wa perfume agitinda perfume ni agicenjanagia na atekwenda no ekuinuka akinukaga perfume nake mundu wikaraga na andu akeni ta ithuĩ twenda kuona muturire maundu maria marawaka ithuĩ twendaga kuona muturire na njira ĩrĩa njega and that is what is called faith ungiikarania na andu marakuonithia no uhote ungikania na andu marakwira ati Ngai witu ari hamwe nawe no ukene na nikio turakwira atiri aikorwo we wendaga mwena wa kurira o ikare ukiriraga ri no twage gukenia tondu ithuĩ tuonaga mundu na njira ĩrĩa tũngĩenda Ngai amone namo irai andu aria maoritwo ni hinya no magie na hinya that is what we believe no wega ngwire guku kwa Morio family tũigire guku ti mundu gatunyo kindu na ni wega tugakwiragira mĩeke ĩrĩa ikuo andu ndirenda andu othe maratwirorera aikone ko naitanya muthenya umwe ni ukegira na kamugunda riu ndirakwa advice na ngakwe encourage ugure brot kura mwena wa kiharo kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro ku kwina barabara kwina mai na kwina thitima kwina mai ma kurima ku turakwereria kundu gukurite such that kia kiu wagura no kiendi in future na ni kindu gikundu gukurite kugu kiu ni kia uramenya we guaranteed igana kwa igana ati kia kiu ni ugakendia goro kana ringi ukihuthiria gwaka kana kurima kana wike maundu maria mangi mothe already ni Final Properties Limited na ndakwira wagura kuri ni gakwe taitu ni ndire gutwaraga site na gatigira ati kira kitu uko nayo ati na nwagwa moko-ini mega ni ndita Ngugi wa Karanja oya thimu ino 0768889923 wambie kwibanga na mbie kugira na ngundu na maundu maku mothe ni meguthi na mboko makigacira Phone Press Kenya marakwira ni hinda rĩa kuria gucenjia gathimu wi hau no wende gucenjia thimu yaku thigwa Phone Press turakwira ni hinda rĩa kuria kugo twikungwira athuri othe na fathers wathigwa Phone Press especially thini wa season ino turagu celebrate na njira ya mwanya muno na njira ya gutigirira ati we watwirorera ni wakorwo ukigura thimu ya kirathi kiiguru na nikio twina discount kuri ndothe maratwirorera wathigwa Phone Press no umete kwa Ngugi wa Karanja ni ukugura thimu ya kirathi kiiguru ni ukugura accessory ni ukugura speakers ya bluetooth ni ukugura tablet na tukorwo kuria Bazaar House first floor wathiku nikuo gutukora na wambiri na thabari yaku ya kwigira indo cia mwanya na cia goro na accessory charge na indo iria ingi ciothe Bazaar House first floor na uhore thimu ino nigetha ukorwo kigira na indo ta icio karibu sana thini wa tabarita muthenya umuthi thank you very much ugacokia ngatho cia mwanya muno ndina mugeni wa njera haha imwe kwa imwe kumagia Naivasha ni roka uko Golden Palm sadi doka ni ona doka muthenya mbere umuthi no ni ukijoe ni ngui anda turanjuragia Ngai mwathani tu andu ta monekaga ati Jehova niki tondu Ngugi uthekaga mundu haria gitini one gwakio
ugatheka uma na stress ukuriraga ri ugatheka kwira gwatiriri na githungu gwibundithie githungu na ni njue wewe ni uwe githungu ndagwo that smell is contagious oria mawega mundu atambagia mawega noguo ngitambio mauru koguo nawe ni uthekaga tugitheka thekaga thekaga ngathira nwendete tabarira citu na ngori ni nyendete muno na ngori ngai ngakutako ukona nditangihota gukinyirika nditangihota gukinyirika niki kai ndoragia ngai makinyirikaga atia ngai ni uramubatara no mwathani ndondo ikimunyita ungimunyita atia twikaga uguo na ithuiri ni tondu taru andu aria mendaga kwaria nani oro muthenya ni andu ingi muno no ngai engenda gwikenia ugiukaga na namba citu cia thimu ngenda gutuhurira ngenda kunginya ni 0794 308645 ono ngiaga kaundu nyandikire WhatsApp message iyo wi guarantee digana kwa igana ni ngugucokeria riu ri thank you uhora waku ti muru ndukigeithie mwirori haria mwire maritwa maku mwirori wa ngugi wa Karanja TV ndakugeithia muno wi hari uri na ndi mwega ni hakwa ndina uru na ningenete muno ni gukinya guku no atumia othe ni maruta wira makigania honoku kandige na ndeto icio ni twaria hindi ingi icio ni turiaria hindi ingi icio ni turiaria hindi ingi tondu araito aroirungwire si kidogo mahonokoraga nginya muhonoki riu ri mwaro ithe witu ri ukoragwo Naivasha umire Naivasha nyumire Naivasha umaga gwetagwo mai mahiu ukenete muno ni ugiga kunyona mai mahiu ndikuona na ndaingira haria haria ha mbere niho ndeciria ngukuona nderwo ihi uguthio ndege-ini ndetha ndege ri ndamiona ndoria ringi nderwo ambata uguo ambata ndiramiona uma mai mahiu ku mai mahiu hau town niko ikaraga ni ndima ya niko ikaraga witagwo Njung'e ndikani umwe akona bushiri tawo kugeria ugithi na njira ya guthina na roka we bushiri koragwo i hau uguo ucio ni muthenya uri guthio rore hau uguo ucio ni brother ya my mother na my sister akoragwo ku uguo riu ku gitu ni gitondo gitu ni hau Kimende mai mahiu tutigikoroka maguru riu njuri atiriri mai mahiu ni ugucererwo na urererwo asa mai mahiu ti kuongorererwo mai mahiu ni guka wira utanakinya wira ri ugucererwo ku no karererwo ku ni kuria njiarirwo mwena wa Kianjoya Nakuru County thaici urutaga wira mai mahiu ku ni kuo urutaga wira uriku riu he ndira ina kahoteli no karagithira riu thaici uraruta wira uriku riu ni tugukinya hau ngwire ni kwendia keki kwendia keki nego githeka no ni ruthekagio ni maundu mothe ndikirira gukirira riu ingikiririo niki riu njuri atiri riu ni uguthoma nie ni nguciarwo ni mami na baba witu mari o hamwe na ni nguthoma kwambiririo kirathi kia wanu nginya ngakinya 7 riu ri ndi mwana wa mbere we first born kwa nyimu ciritwo murigana tuciaritwo turi ana no mwaga gitutiga oi ni ahuruke horo riu ri waimira class 7 niki ndaimira class 7 tondu mami na baba ri twaciarwo ri ni twathire wega hanini tugikara turi wega na mai maku ni uninire ni gwenda mangi ni gwenda mangi aya ni gugwitirie samwitirie mwitie mai mangi riu ni kiria gigutuma tutige guthoma my mom na my dad makihitania na magituika ni ma separate niguo twathire kundu gwitagwo Kianjoya tuma mite mingi tugithi Kianjoya riu ko mami ndari kindu ndari ni nako ikarite oro uguo ni ate ndari kamurengeti twakomaga thi twarugagira handu nja twaruga ngima rucio twakora ina kihuruta niki tukirugire utuku gutari tawa tena kanyitira oya gicingo ugu iguru tondu wa mathina riu ri mutiake otire guthoma na ni wega ndaikinyire 7 ni wega kwa address ya ndu aciari matigana mumenye ni ciana icabaga mu ciana ni icabaga mu no sometimes he undu mwe ni tumaga ni ndina thina na generation iria ikuo no aciari tu ni makiragiriria tene muno nigetha ciana cikona wikaro ti ta ithui matuko maya
Ithu turiga ya kuheheaga na mambere. Ya kuheheaga na mambere. Ndigithia ngoma nengerai. Nengera bia. Ni riu we ndo no tuhotane to riu ora maundu rino we muture ni gutha free. Riu waima class 7 gucoka thiku. Riu ndaima class 7 ri na nguma tondu mami niaga mahinya. Ona tutiramena kuria ri. Agatutiga no iria rineanaga. Ithu tukaruga tukaria. Riu ndaima class 7 ngiona ri muturire uyu ri. Hai. Mami tu ni arastre ni muno ni arastre seka muno kurira twana turiku. Ni ngiura. Dora ari ngugera kundu kungina na ku gwitagwo mahiga. Ora wathiku. Riu ndora ndathi gucaria wira. To meciria. Kiuga riu ni ndu uria turaikara hana thina ri. Ni kaba to ni ndakina ndanduka hanini ke nguthuke. Kamuikagiria kanyamu karia kanini ndo. Riu ndora nguthi kundu gwitagwo Gitangwanyi. Kathigandi kwa wira wa nyumba kwa mwarimu umwe wiku cukuru witagwo Muthara. Ngiandikwo wira wa maid. Riu ni ndona tumaciringi ngatumira mami. Ahote guteithia twana. Ni ukota kuruta wira wa nyumba wega. Ni nguruta. Tondu kiro na option. Gwika atia? Na ndina option ingi ndi no ndungi. Riu ngakiruta no ndiakiha wira munene tondu ndiaki no twire twatene twario turitirirwo tutiari tugoge. Riu ngukio wira wa kuruga na ringi guthambia indo na guthambia nyumba guhura tukuo. Ugucoka thiku riu oima ku gucoka thieku. Riu ndaima kuria hindi yo ndekaire tukanini ri ni ndohetwo kiremba. No wakuga kiremba ke kwanyu muri andu iremba. Ni muiretu mutumia neiba wa haitu ri ahenereria anjira riu ri ni undu wa maundu maria ndirona mugithinika ri ukatuthie kanitha Ngai ahota kumuteithia na mwandanduke na mukiumire. Ajoha kiremba ri mami ni akwenda gukiona. Aca Mami ndarenda gukiona na gitumi giakwa wa gukiona ri tondu akurino maria maguta ma Blue Band kana ma salad na riu ithu tumenyerete kugurirwo magutinia nona mang'ori ugaga ina macio riu mami akirigwo atiri ni magutinia ri guraga kana ni tondu we na mukurino nyumba gwake. Tondu na mukurino nyumba gwake riu mami akiambi inegene kiremba giki gugikio kuu bara gisuto kuu bara ni ngiona kiremba giakwa ni ndironire ri na ndirona gikihitiria ri ni ndikuruta we ukiura riu ngura riu ngagithii Gitangwanyi ngathi riu ngandikwo riu kuria wira wa nyumba ni ngutumira mami utubia ya ugu ni ngwandikwo na ngari hausi ngimana manana riu ngakimutumira ngatigwo na tunini riu kuu nakuo ri ni ndathira kanitha ikou kuria ni kuri kanitha no na guku no kuri riu mama mauka kanitha kundu kuriku kuria gwitu hagia na mwanake enda kuhingisa ndio uri na kiremba kuria kwa Muthara kwa mwarimu ndina kiremba mwanake maruta nake ku kanitha ino ya kiremba riu arenda ndimuikire kawika atakire thina riu ni ngirigwo ati kaire tuga kanini ni gekuika na gatiri undu koi nginya na gatiremenya ndamenyete ngwaci ni icienjagirwo ndiamenyete woka kumenya thutha ndoka kumenya thutha ngwaci ni cienjagirwo no ni ndarega mwanake uria na gitumi kiria giatuma ndimurege ri ni kiremba kiriku tondu ndikwenda ningi gukiuma wega-ini undu wenda ina kiremba enakio ni urakirega kuma wega-ini niki kuiga atakire thina tondu riri ni ndamurora ngona tutingitwarana ugucoka wiki atia ugacoka riu ndaruta wira kuria ngiona ni angia muno ri na kuo kuu ngiura mwico wa mweri wa kinya riu ngicoka mucii ndacoka mucii ri no nguthii gukiruta wira muritu riu ndakora mami tondu ni ndagithire ri ningi ni agikinderia tondu riu ndetiga tutu ni tunini twana akinjira uria tugwika turithia mabuti kuria kwa Mwangi Tumbo muthuri wetagwo Mwangi Tumbo kuu nikuo turithiaga tukarimia mabuti tuone giako gia kuria kuu tikuo twakirimagia mabuti na mami itu tugakirera ciana ici riu ri ugucoka warikio gucoka uthii naku riu ndarikia ri o guku kwa Mwangi Tumbo ri kwauma mwanake na guku Nairobi okerehe ona kairetu mararima wega na mamu wao ora mai maku uguo mendaga riu mau mandi muri ni mega ni meguthondeka mumero no igirire hau utakunda
Wow. Ndukendage kunyua indo iria ciina cama. No uige haha uthini. Riu na karaharuka ta mucongoinga. Karaharuka ta mucongoinga. Rä kä othe ka ndä nyå mba tondå niä mwaga thimu nä gå theka rä u rä nä ndakä ona kå rä a nä ndagä twagä thiä na mami kå rä magia mabuti tå karä magia mabuti kå rä a tå kainå ka tå karä magia mabuti tå kainå ka mwanake wa kå u rä nä erirä ria niä era mami itå atä rä rä gairä tu gaka gaku no ndä gatware wä ra handå akä rwo nä mami wä ra å rä kå akirwo akimwira no ndimutware handu wira wanyu wa nyumba mia ikimwira ona niguo ararutaga handu hangi na hahetagwo gitangwanyi no umutware ko ni kundu kwega mami akienda kumenya ni kundu kwega atia kuhana atia aikirwo kuria ri mutumia ni kundu kwina gutari na mutumia kwina muthuri na ciana airetu eri na kahii kamwe mutumia wa kuu ri athire endagia mbao akiura pio completely agithio ndare amenyeka kuri ari na ni mwaka mugima ni muthiru riu mami yake mwira atiriri na riu ri ti mwana wako watwarira akahike ti kumuhikithia wathi kumuhikithia mutumia wa mutwarira muthuri ucio akimwira muthuri ucio ni aranjirie ndimucarie kairitu kawira riu agitaria mami wira ndikirutaga riu ni ndathi kuri ari akihiro wira wa kuhuria ciana nguo ndahuragira ciana nguo na ngakimarugira no ukomoro kuu gukomoro muthuri ucio ndekuria ni anje muthuri ucio ena gwake ona ndari na cuguri nani ndari mukuru fiu no na Maria makihoragia mwaki ona ndimwira njega ona ri murungu ri ni uragaga nyungu muthuri ri ndakiri na bata wa ngani anogete ni gugikara etereire mutumia na ndaroka riu akaga thaici akona uria ungimuteithia no mwiritu wa riu nie ne ndaruta wira kuu twateithania anga kairitu gake agira ri mwanake uria akiona ai gaka riu no waita guoya riu wito ne ita guoya no aria wega no anywe wega no ambia gwithamba atigwo ndikana ndina tufia riu ndakiagira mwanake uria kiuga atia mwanake uria riu ni okaga kundora akaima hari kuria aruta wira ndegua agoka mucatha ndegua agoka mucatha riu oka hari ngimwira na nie ri tondu mieri no yagithiangite ri tukite mweri anga wena ni yagithiangite ri reke nie ni nguinuka ngakione mami mieri yo ndiakiingiha akinjira ndukuinuka wika tukiinukania riu gutin tondu ndie kimenya ni nako gito akinyinukirio hari akindukiria athie ri twakinya hari kwe mamu wanyu kwe mami ri ni akunginyia wega ngineana indo ngigutha kindu thikũ ithatũ akinjia ahikia akuhikia ate ni agwitire gwake riu ri eguka nduki riu na kuria no araikagia muhwa na ni to no nginenehire ri no igwa muri ni urenda kindu akigwa riu no ndakienda ndagikinya haria ungika na ngona mathina mana ni maingihire muno kaigwa ni wenda gukicwo kuhagwo gutio nyonyo guikara handu hega ni ngiona ni reke ndithi ucio ni wari mundu waku wa mbere riwe wari wako wa mbere akinjoya akindwara gwake no eguka kanjita uguo riu ona ndatigire mai mangima to twarugagira bado nja haria murango-ini ndatigire mai mangima magitheruka riu nderagwo ni andu atiriri ati mami arauga ino ngima bacuka no yo riuka kumiruga na we ni uhikire na nie ngethire tene na nda agutwarire ku gwake kwao riu kuria kwa Mwangi Tumbo twari magia mabuti na mami ukika kwa boss kwa twari magia no kwa tuguthiururuka ukingira muturire wako kianjia hau ni guthandura na riu ni guthandura we mwena hinya hindi iyo riu mwanake ni mwega na ndikire murungaru wi mweru ai kaire tugaka ri ndangitigithia aca ndangitigithia twikienderea na muturire witu no ngugia ndagia nda ri riu thina wa mwanake ni ambiri kungaruruka tondu
tondu ndiakigĩa nda ndagĩa nda nĩ kũneneha we gĩthiĩ gĩkũraga ambia kũgũrũka akiugaga nda ti yake nĩ ndeno na niwe watumũrire na niwe ĩno ndarĩ ĩno nda ti yakwa niĩ ĩno nĩ ithe wa Ngarĩ ithe wa Ngarĩ no ithe wa Ngarĩ kũrĩa warutaga wĩra ĩno nĩ ithe wa Ngarĩ ĩno ti yakwa na nĩ ngũheo kana mwana arahinga ritho ta ithe wa Ngarĩ nĩ ithe wa Ngarĩ nĩ ithe wa Ngarĩ ũyũ wĩkĩte ũũ niĩ rĩu ngĩrakara ngĩrakara mũno no kaĩ no ngũikara yo nake negena ũguo nake maganaga onakiuga mwana ti wake ngagĩa kangĩ ga kerĩ ngagĩa wa kerĩ uguo nĩguo hiko cithiaga andũ maikaro complainaga makĩgĩaga ciana gũtiraranĩria na mũthuri akona ena ihu kĩhiko ti kĩega akona ena ga gatatũ nĩ ũĩ nĩguo niĩ ngĩgĩa kana ga kerĩ no ndakwagĩra ona ndekũgarũrĩra gũthiĩ na mbere na gũthũka akĩambia nginya gũkenyua njohi rĩu nĩ agĩire tũbia akinya twagĩa kana ka mbere ga kerĩ agĩũka kũheo nĩ atuĩka mwarimũ wa secondary akĩgĩa na tũbia twake mũthuri aruti akũnyamarĩria hau nĩ nginya ndagĩka ya mũico woire moko igũrũ rĩ ndoire moko igũrũ 2003 no itanakinya 2003 rĩ nĩ ngũikaikara ndĩhingĩte ngaiga nĩ ndagĩa kana ka mbere na nĩ ndagĩa ga kerĩ ya gatatũ ndũkwamba kũgĩa ndikagĩa kana rĩngĩ nĩ ũgwĩkĩra ngathĩka hothe ngĩbunga ngĩhinga na mami angeja mũndũ nĩ ikara na ũgĩ nona nĩ ambĩrĩria ũgũrũki wa gũkũhũra gũgũingatagia nginya ũtukũ kũraraga nja na wĩna mwana mũnini mũndũ nĩ emenyaga rĩu nĩho ngwĩmenyera ngĩhinga mĩaka ĩyo kuma 93 nginya 98 nĩguo ndacokire kũgĩa kana njũria na mũthuri ũyũ kaĩ waikara kĩhiko-inĩ kĩu mĩaka igana nĩ mĩaka 14 kĩu nĩ kĩhiko gĩthia nguni nĩ ngũikara we no werutĩire ngathĩka no nĩ ngwĩrutĩra tondũ gwĩka ũguo mũndũrũme ũyũ rĩu nĩ twamenana twahana twaikanagia moko rĩu andũ arũme mekũmenana nĩ athiaga gwetha kahiki athiĩ etha kahiki na hau agĩa na kamũrimũ okagĩa na kamũrimũ gakĩka infection gũkĩndeherwo nani tondũ tũkĩrĩ onake hĩndĩ ĩyo no mũronana nake ona agĩendaga tũkĩrũaga ona akĩhũraga nĩ agũka akaruta ũrũme na akĩrĩa keki nĩ ũkũnyita kĩhinya kana yo nawe no wendaga rĩu ndũkĩrega na mũndũ ũyũ rĩ tondũ nĩ waku rĩ ndwĩrega aca no arega nĩ mbara rĩu ningĩ gũkĩgĩa mbara ũgagĩtambũrũkia magũrũ ũkamũhe keki mwana wa mũthĩni one mwago hau gatagatĩ-inĩ Ngai akarĩa keki atumia othe ndamoera Ngai akamũhe muoyo akarĩa keki arĩa keki rĩ niĩ nĩ ngũikara ndiahinga ndahinga piũ na ndikagĩa niĩ na ndikagĩa mami wa mũthuri wakwa rĩ rĩu mami wao rĩ mũthuri ũyũ wakwa rĩ mami wao mũmũciari rĩ akĩnjĩta rĩu ũrĩa twetaga cũcũ akĩnjĩra Lucy maitũ ka Lucy ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ waugire ũgũikara na twana twĩrĩ reke ngwĩre kamwe nĩ kagũthagwo nĩ ngari ũgatigwo na gaka na kamwe kai ukigwa nĩ akwenderia guoya ahe ndeto irĩkũ Ngai kamwe nĩ kagũthagwo nĩ ngari ũgatigwo na kamwe o hau meciria makĩgĩa makũgĩa kana kangĩ nĩguo ndagĩire kana ga gatatũ kuma hau ndirĩ ndagĩa kana kangĩ ngĩhinga na tũgĩtigana mũgũcoka gũtigana na mũthuri rĩ twendi ũthiri rĩu mbĩtĩka no ĩgũthiĩ kĩnenehaga akahũraga nginya kũngĩ akanjinaga ta ici nĩ irema cia kũhĩa ona na gũkũ nda na gũkũ magũrũ na aragũcina nda rĩu nĩ mahanya mbara-inĩ icio mbara-inĩ icio rĩ gũgũthiĩ nĩ arĩ na tũbunjo twake hĩndĩ ĩmwe nĩ ndariganĩirwo kũgũra maguta ma tawa na kwarĩ kĩndũ ithaa rĩa thaa ĩmwe na nĩ tũrugĩte nĩ kũrĩa ithuĩ nĩ kũrĩa tũrarĩa already nĩ kũrĩa tũrarĩa no nĩ aingĩra akiuga ndangĩrĩa irio hehu ndingĩrĩa irio hehu niĩ irio hehu ndingĩrĩa no ngori itarĩ na mũtumia agĩta kana gaka gakwa agĩkera gathi kamũgĩrĩre rũkũ na ndiregete gũkĩmũhiũhĩria ona akorwo ndegũkĩrĩa hehu rĩ nĩ ndauga ndigũkĩhiũhia agĩgeta agĩkera karehe rũkũ akĩrehe rũkũ agĩatũranga agĩkĩra tũjiko-inĩ agĩgĩra gũtiarĩ maguta akĩgĩra spirit agĩũka agĩitĩrĩria spirit ĩrĩkũ
aitĩrĩria spirit ĩrĩa rĩ nĩ akũririkana kũhinga no ĩngĩ na gakunĩko akĩgwatia ĩkĩripuka niĩ reke ngwĩre ngũhĩa mũhĩre ũtarĩ waheo nĩ andũ niĩ ndaheire anyitĩire haha ũũ akandindĩkĩra ndahoragio nĩ ciana na cushion ciaitĩ ndahoragio ũguo nĩ ciana nginya kana kau kanini kahire na gũkũ ũkĩona nĩ arĩkũraga ũyũ ngiona ũyũ nĩ arĩnjũraga hĩndĩ ĩyo hĩte ngũgĩ njuĩrĩ ĩhĩte njuĩrĩ kahĩa butu ici nĩ ihĩire hĩte gũkũ gũnyarĩte o gũkũ ire nja gũkũ hĩte nguo ĩgathira ĩgatigara haha njikarĩre na ndĩrahĩa anyitĩte atĩa akiugaga hĩa ngui ĩno ngũthi nĩ ngũgũthika kawe atarahĩa rĩu rĩ mwaki ũyũ rĩ ndũkĩhorire rĩu ndũkĩrĩrĩmbũkire to wa nguo warĩrĩmbũka no we anyitĩire ha niĩ ndiĩ kana nĩ ahĩaga niĩ ndiamenyire tondũ ndiamuonire na kĩremba kana kĩrema no we niĩ nĩ ndahĩa biũ tondũ ndahĩire nguo ĩrĩa ndarĩ nayo ĩgĩthira nginya gaburana gagĩthira ndatigirwo itarĩ ici irema ndatigirwo itarĩ rĩu nĩguo niĩ ndakirire ngĩũria atĩrĩ ĩka ndĩgĩkuĩra gũkũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ kũu rĩ nĩ ndarakaraga andiga tondũ ona ndahĩa ndekũndeithĩrĩria ũhoro wa ciana ona ndegũikara hau ona ndũĩ nĩ mwarimũ arathi wĩra wake athi wĩra akandiga gũkũ na mwana ũyũ mũnini na ndĩna maronda rĩu niĩ ngũikara na mwana ũcio ngaikara na mwana ũcio ngĩcugurika na mwana ũcio nginya Ngai akĩndeithia ngĩhona no nĩ nderia mami atĩrĩrĩ niĩ ũyũ nĩ ngũthi kũmũnyitithia ngwĩtwara igoti-inĩ ndĩmũnyitithia mami akĩnjĩra tiga nake arĩhũrwo nĩ make rĩu nĩguo ndonire rĩu ũyũ mũndũ nĩ arĩnjũraga na njũragire twana rĩu ndĩ gũkũ nyũmba nĩ ndakiraga ngoya gĩkombe ngaringia ndawa kinya ciana ici ndĩcihe tukue twehere tondũ wa mathĩna marĩa ndĩrona no Ngai no acokire hakiga mũtumia nĩ bakĩnjĩra atĩrĩrĩ teka ũguo moko maku ta cũthĩrĩria thĩ ĩno ya Ngai yothe wone kana igana rũhĩ rũrũ rwaku hau niho ndakunũkĩire hakiri ũkiuma ngiuma ngĩthiĩ twendi ũthiri ndamũtigire waima kũu ũgũthiĩ kũ rĩu ndaima kũu rĩ ngũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mau Narok nĩkuo my sister ikaraga rĩu rĩ my sister na tiwe wanjĩtire niĩ nĩ gũkira ndakire ngĩona mathĩna marĩa ndarĩ nĩ Nyambethi kwa my sister Nyambethi nginya ciana ici gũkũ Nyambethi ndambire gũthiĩ ndĩika hĩndĩ ĩyo rĩ hũrĩtwo thaa 8 cia ũtukũ nunuhĩte gũkũ kũiyũrĩte thakame rĩngĩ my sister akĩnjĩra reke ngwĩre we rĩrĩa ũkaunwo kũgũrũ we ũke ũgĩkune nĩguo ũkamenya nĩ ũkuma kũu rĩu ndahĩire nĩguo anjĩre ndiakwĩrire ũkaunwo magũrũ mwana gĩko kĩrĩa wekwo rĩu ngĩthiĩ tũgĩikara na my sister tũgĩikara na my sister rĩu nĩwona ndĩ na ciana na ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩmatigire kũu kwao ngĩmatiga kũu tondũ ndikĩrĩ kĩndũ ndauma thaa 4 cia ũtukũ rĩ na maronda makwa ithe tingĩthiĩ rĩu ndathiĩ nĩguo ndathire ngĩkora my sister akĩndwara thibitarĩ ngĩhona rĩu akĩambia kũnyonia ndahona rĩ tondũ ndakĩhĩte ngothi igũrũ rĩ ndiahĩte mũno atĩ nyama thĩinĩ ahĩte ta gũcũnwo nĩ kĩmwaki ya spirit na no arakũhũra wĩ mũcine rĩu nĩ anjũrĩire rĩu ndekũhũra onake amakĩte akĩra rũcinĩ amakire nĩ ta kũgũrũka ona ndũngĩmenya nĩ ta atĩa tondũ ona ndaramenya ndeto icio ciumire kũ aranjũria nĩkĩ ũrekire akeragwo nĩ ciana nĩ ũracinire mami nĩ ũracinire mami rĩu nĩguo ndathi kũrĩa ithe ndiakĩhona rĩu ndakĩhona ironda cioma my sister akĩnjia gũkũ rĩ we nĩ ũkũhota kũruta wĩra wa kĩrabu ngĩmwĩra niĩ ndingĩhota tondũ ndikĩrĩ ndakĩruta ona ndĩrutaga wĩra wa kĩrabu sister yaku aca nĩ gĩake kĩarĩ gĩake rĩu anjĩraga kana niĩ no hote ndĩkĩmũrũgamĩrĩre ngĩmwĩra niĩ ndingĩhota akĩnjĩra rĩu ũrĩa ũgĩka rĩ ũrĩgĩthiana gũkũ wathimĩrwo mabuti ma karati kũu nĩ ũrĩonaga tũbe mbeca twa gũteithia ciana rĩu niĩ kũu nĩkuo ngũthiĩ ũgĩwathimĩrwo ibuti ũguo rĩ nĩ ũcimbe mabuti ma tĩri wa karati ũcimbagwo wĩthike nginya haha kuma thĩ wĩthike ũrike thĩ haha nginya haha tondũ karati ĩrĩa ndũ ĩrike ĩraihe ndĩragĩkwĩra ũgũcimba na ndũkũrĩkia ibuti rĩmwe na ibuti rĩmwe nĩ 200 ciana iria nĩ ikuona gĩa kũrĩa aca
ni nguruta wira ucio nguruta wira tondu hindi ni ugirire ciana kana cirio kwa ciana irio kuria na ithe batigire na ithe mena ithe no ithe ni amorira onake amatigania orathi kundu kungi riu acenjia kuria arathomithagia yari mwarimu wa ciari ora kou amorira athi kundu kungi witagwo Ndunduri tene ni kuona wira agitiga ciana ciaku agitiga ciana ciakwa riu nacio ciana ici ri cigo ikara kou no ari na mathaini ru ni ndari na mathaini ru ona ndenda kumenya ndeto icio aja ndikamuhe story cia mundurume ucio riu gucoka kurikiriria atia tondu tukinya wacoka kwambia kwendia ri riu ndathie kuria ri ndathi kuria ndari marimia ri niguo ndacokire ngiga tubia tuni ngiona riu kabanjige kahoteli kanini ri ngiheo ni mundu thaburia na kajiko na kihe 2,200 matano haria ndathire gukombora mutumia ucio akinjikiriria akinjira ndienda riri wambie kuruga gacuru haha gacuru gaka ri wiki atia ukendagia riu wendia riu ndendagia na ngenderia andu aria mareka atia no ndona atubia ngagitumira ciana iriku riu niho ndathiurukire wira ucio ukirega kunyita na ngiona nie ndirahota ngitiro riu wa kirabu uria ndaregete kithi kundu gwitagwo Naigara ndathie ri nikuo nguthie ngaruta wira bado wa kirabu mutumia uria mwene wa kirabu kuria ri niwe wa akarega kundiha mbeca wanyita arega kundiha mbia ri riu gwika atia ithe ti njoke numere kuria Naigara njoke o kundu gwitagwo Mai Mahiu riu kundu okire riu nikuo ciana itia kinenehire tugithio kahora tugitinagia muno getha ngikinya haria riu njuri atiriri ciana ni nenehere riu thaici riu ni ciana nenehire ni andu agima riu ciana nenehire riu mwanake akinjira mami riu ri ni ndirenda atiriri mami ni ndona wira wa andu a jeshi ino ithiagwo ni andu a ni jeshi recruitment ino akinja ndimurihe ngimangu kurihira nake ni ndire na kindu gia gukurihira no akinja ndi na 50 mami ngimwira riu kwenda njike atia akinja mami riu ni ndenda guthi tari uria minsi uria gwika atia minsi uria ukwenda ungiona mbeca thie kuria ni riu ngikimwira uria tugwika ri tukwendia indo citu ciothe tutigwo tutari tuneane mbeca iriku ni 200 Meri riu ndamunengera ithe ti hau ngutunyirwo mbeca no ene muthigarira ndaneire ku ni kuhenio mwahenagio kuhenio twahenagio riu tugituma mbia na igithie mutire kindu riu tutire kindu na ndendia muka wakwa ndendia indo ciakwa cia nyumba ndendia katuthi ndari nakio kondoete kwa na roni ni ndendia mbembe cia mwanake ni ndendia kine tonya kurire na agituika wa kurima ni ndatunywo mbeca iria riu ndatunywo mbeca iria ndiagikara nyumba na ma stress makona ma depression to ndire bia na ndire kena ndire kinginya urire nginya ki ndire kindu ndina kio ni ndatunywo mire tu mwayo kakinjira use wekuo mwira ende kuo uri oku wikarite ngimwira ende ria guko nie nyumba i horerete guku horera biu enda gukuo kuo tumenye kwanyu ri tugiuke tugiguthike horera ku nyumba ngimwira riu urenda njike atia na nie riu nie ndikiri na alternative nie nginyire muico riu mbeca ni ithire ndire kindu ndire nginya ndikarira kimutungi kwa nyumba tongiendire indo ciothe ndire ogiagiuka kegutha ruce uri okuo ngimwira indi okuo nie no wikaritie murigo hau kiwikarire hau ni ukahanda irigo ciana iriage kaire ndureka cia andu eno ni ndureka kai cigo ici iragukera ngwire ni ndarutia kurira hau mani kai ni ndarutia kurira hau ni ndariraga gwatuka na ndirite na ndinywite na ndi undu njikite no marahituka magikwiraga uguo marahituka maka ona kugutha ori ngene gutuma ungi wa ndegwingira ni haria nja uri kou ikare hau murigo ni ukahanda irigo ciana ikariaga ni mari wetaraire marigo makure riu nie ngugi wa kanja hau no nguthie wira ni megugwita uyu umwe wa mbere ri tigo uri wa kunjira hande irigo uria wa mbere niwe wokire riu akinjira riu ruciniere ndenda gukuria ati fiu urenda gukua to nie ni ndirona ni ugukua kimwani ndirenda gukua urenda njike atia
akenjira ingira nyumba ino yaku no gure kabagi bagi ho ici nene ici njiro ugukira tukuo tuigana twiri ndoga ugotinda haha ni gukuhe mbeca uma tuthiga kuone kuria mbeca ciumaga kai uyu wa Karanja nie ni ngumenya kuria mbeca ciumaga ndikimwira reke ndiharirie umuthi ndiharirie rucio nigetha ni ugukinyonia ki uria tugwika akinjira ni sawa githii ugure kabagi gura kabagi gaciringi ndaguria ga 800 na tukuo twiri ngicaria tukuo riu turia tukiri tutari turuye to ndirakimenya ni tukuo turiku muthenya ungi akinjira ni tuthie twikinyita bara o murorongo tuku ni kuo ngugitwarwo ngugi witu watwarirwo kuri murorongo aikwere twakinya tuherugano tuthie na ihenya tugikinya riu twakinya ri aikinjira atiriri okuya kanyumba karia gakwa ni gaka ngimure ngua kanyumba karia njikage atia ndoingira kou kawe wikirimo giako ingira kou guonie haya ni ngikira ngigithie ngikiriha 300 ari 300 ri ni karumo kau kena ki kanyumba kau kena oriri gatie kindu kingi ni uri na muringiti matethi ga kuhinyithia kahano uguo yani ikigura tumai ngithambia ngikigura karai ngithambia ni ngigikara ngikimari guku ni ku mbeca ciumaga akinjira ikara hau guonie ni ugaikara thi ugekira ugethamba ugeta mundurume kamwita oka wamwita ugeka atia ndumwite uingira nake guonie riu akangikimwita mundurume ikinjira hapa unajua ni umaraya sasa mimi nataka nikupe 200 kimwira 200 pana mimi sitaki 200 ngero ni zoka kirimo gya kwa boa icio urarega bia wiki atia oya gikioya tugikingira biashara uyu ari wa murango-ini ukirutiro wira urarutiro wi hau hau akire wa kundora aradora ndikae guhanyanyacwo akagutha murango kohikire niko hikire niko hikire muingate to ni karire to ni ndirakimenya na ndana kindaririe riu agutha murango nduce niko hikire niko hika ndumwire imegi unambi utoke ni ndane obezi akondekera muhuko ni arikia uyu mundurume taragitwe ni onire gitumiro akurikiria ku na kiongerere bia ni ndagitekera akirutire meri na meri ni maingi na kuruta guigana igana la 50 no tondu ndi mugeni ni ndamuhanda ni etikirie kuruta meri na bado ngimuingata ndamuingata akiuma arakarite mundu wakwa githini ngiru hau niho ndamenyeire riu uria gugikaga atia gugikaga muthenya ucio ni ukuona ungi ni ukuona ungi ni oe kumwita gwika atia nguge riu ndiakimenya ndiakiana kahint kanini mundu ingirite na akauma no kamuingata riu ndugwita ungi na ihenya gotho muingate agiyuka ungi ucio ndekuruta na meri kuruta igana ni ugwitikira ma ni ugwitikira ngugi tondu riri uragwitikira wiki atia na andu aya mena CD ni marahuthira CD ni we ni we nacio ni uria akiheire kila kindu hairaga tu CD karaini kamwe na turaini twiri uguo uria tuko tutatu na he turaini twiri na he gaticio ngunjira uguo gaticio ni gaki riu tiga guki muruta we ni we kumuharukia ni wa kumuharukia ukanyita mucongoinga ukanyita ukamuharukia tondu ri wa kumuharukia ni ugukirwario ni ndwe baga kumuharukia ndekwenda eguka athiete kuri eguthii no riu ni ndamenyaga maundu macio ndamenyaga uria to ni andariirie riu tugiuka ona nja ni andaragiria ni agunyagira gathiri ni hau niho ndamenyeire muroro ni kwineana riu ni kwineana uria ni oka ndaingata onake ni oka ni anigana nake ni ndamenya ndamukururira ritho ni aruka eguthii agakunyira ungi akamwenda pale na utoe 50 usipeane pesa mingi saidi hapo ngimwira we uthie ta ngari tukanguhiririe 50 ni agwika atia ndenda 200 ucio ndekunguhiria githie riu ni nguikara utuko ucio na ugagikara wiki ingi ngithie uguo ngimenyera ukimenya riu muthenya umwe ni ukinya handu guthi na arume taigana muthenya umwe riu tondu ndirioka mugeni haria ri tumundu ni tuguka
tusame njui ng'eni kindu kiaru ona kindu kiaru ndugitindagia mwiri nini ona uria wa kuingatwo ndegukua ngoro gathaa kingi akimirera no eguka suri nifukuza asubuhi saa hii nimekuja na usinifukuze kimwira kama utamaliza mimi lazima nitakufukuza juu najua ule atakuja kupiga mlango si unajua ni ananionyesha na nginya okay agutha mlango koguo ko niwenda uguo thire ri no guo guthie mundu wakwa agigitikira na agikindigira magana makwa meri agithi riu ni uguthie ringi ukona andu ta 10 muthenya umwe ni uguthina ndukira oruha riu ri hai goge riu ugwika atia ma twana turi ari na ni urenda ugatuteithagia ri nigua bia ni cia thieri mwana uria ndendetie mbembe ciake arimite ri thoni magithire magikira acio kiri ciana ng'ima we ni manenehire riu ndendetie mbembe ciao na ni urenda umuikagiri kanyamu na we ni urenda guikara wega ona na ni urenda ona wikare wega haya nigetha agigacoka raini ri tondu nduthiera niyo yari ha mbeca tugakigayana tondu twakiriha turi ithuothe riu nuona ni agithie riu eu ni hoingirire wira ya mwanake ni ho nguingira wira fio ko ruta mithure gendari ai ni ko ruta nguge witu tondu gwika atia bia mani ciathie 170 na nginya umuthi uyu ma itire cia so ciarigana 70 ndukuite 200 kwa ruta 200 no ni hara ndakinyire 170 okay nigetha riu thate njethe kindu kingi gia kwendia njike atia riu ndendetie nduthi yakwa ngendia mbembe cia mwanake ngendia mukawa ngendia mburi ya mami riu ndathaitha mami twendie ng'ombe na no twendirie no twendia ri ng'ombe ri twendirie ya gukinyira iria cithire okay no ndiagio ciacokire riu juria tiri mundu ucio anumaga take ani mamuno riu juria riu thaici ri andu a 10 rakoma na uri ni ukuona times ya gwithamba kana guthia atia riu kuri ari no riu ni ndiramenya ni gwithambagwo tondu ni ndikire o mutheru mwiri wakwa ndire na giko no ni ukuiga karai haria tondu riu umenye urenda gutegatega nigetha tubesa wonone wanyita riu uraiga karai haria na gatambaya gakiri gatheru ukehura ucio giagoka tondu we mami we uri okamugeni ri ndeka cia gwithamba na mang'etheti marang'ethio makurehekaga na kauri magigutunyaga ri wana tugana mundu urenda gutunya eni ha ugutugana mundu urenda gutunya fiu na agagutunya egwitua ni agutumira simeingia ugithi kurora ri aruga na hinga murango tari kutua na hende ni akena na thie na rio kukihingo-ini ona ungigeria kuma mukinyire ungimunyita na hende yo ni akeneire no wana tugana mundu urenda gukuhura riu ri ni guku murorongori ni nguthi uguo ngona njamba ngaia tufia twake ukamuia ngaia ndamuia ri ndekumenya ndamuia na ndamutiga nyumba iyo akoma ni ndikana ni ndawa ici maheagwo na guku ahetwo oka ri ona njira nditumire 500 ndiramwite ndira 5 tondu ndendaga gukoma ngimwira ni ndumira 500 no ria mwire tunanja we mukigu muno ta wikirimo giaku wara gwitia ngiri niki ni ngimwani iria cioka mutwe nicio ndeka ndetia riu uyu ri nginya ni ndiretumira to ni nyonire ki ni nyonire pini ni anjirire ino yari na ngiri 43 ngisia ugituma cigana 43 na ngikua nginya thimu ngithi nayo udathi nayo ri ukundia cokire ringi to ni gugwetha ni ndaikarie kindu mieri 5 itai ndacoka ku ngicenjia ngithie Sariga guko ndora tondu ni kumenya to ndacoka ndathi ndoka ni anjira na we uzuri beba simu yangu na ukabeba pesa yangu riu ngiona mundu ari ndehera mundu anjuragia no konda ina fujo no ario best yako no twamenyanite oku ni twamenyanite tondu anjiraga atiri na wewe mimi naona wewe si mtu mzuri ukiwa hapa mimi nitakuja kukupatia pesa uende uweke kazi hali mukafira ningakuhe bia weke atia uige wira ume guku ngiona ni kara muno atari no uragithi na bena wira waku no ndagithi na wira wako riu riria ndamuoneire kamwekeri
Aitari gacibia. Riu njuri ati riu thaici ri gutuika kwi andu me nginya matarikagia na ihenya niguo. Ni kuri matarikagia na ihenya ti wacio rakiingata. Araguthigitha ngugi. Aguthigitha uri utari wona. Nginya ugathigina. Wanatokana mundu wa mucongo inga wa mundu munene. Ni nyonete makiria yacio. 5. Maigana atia kai guguthia atia mahana atia. Andu acio na tamakati athuri anene ni tumwana age menini. Tagaka. Ni age menini. Ni munini. Age ya miaka 35 hau uguo. Mundu aracomora uguo karigo Ngai. Pana. We tareke ngweherere. Utaima. Niki. Mothi. Ni uri okire munene na mutungu. Wena nginya kanyamu karia mekagirwo uguo karingi. Uguo ngamwira we tauma uthie uguo uthie tondu ni hau ndingihota na ni akurega hau kuma arenda guikara hau. Mundu ucio ri mukwirana ate nake ito kimwehereirie ugeta ari angi arutororo akarutororo gaikaikara ningi thikuru ucio kanoke ukona ungi bado ni ugucamania na oroko no riu ni ndungitikia to ni uragithima. Riu thaici wira ucio no urutaga no muthi. Riu wira ucio ri ringi reke njuge ni ndambire kurugaruga matondu wona tubia ri uthia ukaiga hoteli no menye mbeca iria cia kuritire hindi icikaga ni mbeca nume maiti cikaga ngugi ona tari icio fote ndathire ngihingura hoteli ngihingura ka hoteli kega eno igatiathire mweri gakihara Ngai ndarathimaga wira wa kiga ucio Ngai ndangirathima ucio ndangirathima ndigukuhitha ngugi ndangirathima ndaiga ukanina mweri riu miaka iyo yothe wiendetie kimuri nikio savete gutire tondu ona tari uguranyona haha ri ndina stress ta kingugi uguranyona tari nduthiira ndie ndarikia kuriha 55 njikaraga ngihithaga uke bengi hau itagwo ke unity njikaraga ngimehithaga tondu ni ndatigirwo na mbeca ciao iriku icio ndie ndamariha gutire kindu ngiseva uragiseva kina kitaru nona tu wona ti 45 43 urokoga ukaiga wira ukahara ku no wire mundu wa Ngai ndarathimaga wira wa ciira Ngai ndarathima Ngai ndarathima wira wa ucio wira wa kiga Ngai ndangikurathimira ni wiriraga ni ndirira muno riu ona tau ndirira muno ndirira ngori riu mari na riko mundu ria ndanjire mbia ciakwa tondu koro ndanjire mbia ciakwa niguo ni ndari na hoteli na ndari na gatuthi kathi ndaona tubia tiga riu ndacokanire mbeca iria ngika atiri riu tari wira cia ndiriraga atia ndirira muno ngugithi gukuhiga no riu thaici ndwiriga ndiregete ni ndiuregete kuma ria ndari kuria gwa githukithaigire ndikuthie ringi ndikuthie uria Ngai ekuona kwagiriire niguo kundeithia tondu ingiona undu ngwika ndigikaragia riu ciana ciaku cina miaka igana riu thaici ciana ciakwa ni nene irethera icio itingimakia marahethera kanyamu kao uguo ti mwana ungigugia rukugo ti mundu ndugibati gukora atiri gugikimakio ni maundu ciana icio ni ciakwa itingimakia cio no riu ni mwena wakwa niguo wina thina ciugo ciaku cia kurikire ta twire hari riu ni ciugo ciakwa cia kurikiriria ri ni ngiuga atiriri mundu uri ungiciria ati undu ucio no umuteithie ri ahoe Ngai muno amuhe undu ungi amuteithie no undu ungi tondu undu ucio wira ucio nduri handu twaraga mundu uthia ugekora ona uthiaga ugakora wina maundu mangi maritu muno utangihota nginya kuepuka na no urarire nginya kundu kuriku kundu ku ona no ugererwo ngeroku ona no uragirwo kundu kuriku kundu ku tondu rio ugithire wacemania mundu mutaraiguana ri nda wikura neo kugera ngero but Ngai no riu thaici ri mundu angenda gukinyana angenda kwa ringi kuri tukira namba iriku angenda kunjarithia na kunginyira ri anginjari na 0717 83 09
38. Iyo nĩ namba yaku. Mũndũ angĩenda gũkwarĩria nayo. Thengi nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na ningĩ na gwĩtĩkĩra gũthomithia andũ mere atĩrĩ ndũkone atĩ mũtumia atĩ gũthiĩ kwĩyendia nĩkuo solution yaku. Tio solution. Ũgũikora ũrĩ na thĩna tondũ tũgũtiga Ngai ndarathimaga wĩra wa kĩĩga, arathima wĩra wa moko maitũ. Wĩrutĩre wĩra na moko maku na Ngai nĩ egũkũrathima. Nawe Ngai nĩ egũgũteithia. Rĩmwe Ngai nĩ atũmaga tũkorwo tũhana ibuku rĩa tũthomithia andũ arĩa angĩ na ndĩna maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Wagĩthiĩ kũrĩa mahindũkĩirie andũ kana hena ũndũ ũrenda gũtwĩra? Nĩ nguga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ndarĩ kũrĩa kĩharo kũhangi mũtĩ. Ndakirĩte ngeciria gũthiĩ kũhangi mũtĩ kũndũ kũrĩa nĩgetha nyone kana ndahota gũkinyĩra Ndĩndĩ Nyoro andeithĩrĩrie. He hĩndĩ wahagĩte mũtĩ? He hĩndĩ ndahagĩte mũtĩ. Ndĩraigua story icio. Mwena ũrĩkũ? Kĩharo kwa Kĩambugi. Woimĩte ũguo ũthiĩ ũhangi mũtĩ Kĩambugi? Ũkaigua maĩ mahiũ? Maĩ mahiũ. Nĩ depression ĩkangũtha, ĩkandindĩka kũndindĩka nginya kĩharo Kĩambugi. Ngĩthiĩ ngĩhangi mũtĩ kũu mathaa 42. No nĩgetha makinyanĩre mathaa 42 rĩ, matiakinyanĩire tondũ Hesifu wangorire wa kũu akĩndutũrũra. Akĩndutũrũra akĩnjĩra akĩnjũria kũrĩa nyumĩte, ngĩkĩmũtarĩria na akĩnjũria ũkĩte gũkũ atĩa handũ ngĩkĩhagi mũtĩ kwanyu maĩ mahiũ kana maĩ mahiũ. Ngĩmwĩra naniĩ tondũ ndĩna bata wa kwenda gũcemania na Honorable Ndĩndĩ Nyoro rĩ, ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ahete ciana citũ gĩthomo kĩega rĩ na maendeleo marĩa tũreheire nginya mabara gũkũ. Nĩkĩo ndaiga ndĩmũcokerie ngatho ona niĩ itarĩ na mwana wakwa thomeire kũndũ kũrĩkũ, ngĩrutĩra niĩ mathaa macio 48. Na rĩu cibũ nĩguo okire akĩnjeheria mũtĩ-inĩ ũrĩkũ, agĩkũingata akĩnyingata. Ona ndagũtũmĩire message ĩyo, akĩnyingata na akĩndutũrũra hau atĩ akĩnjũria kana hĩndĩ ĩyo nĩwe nĩguo kweragwo mũndũ kana nĩ mũthime. Nĩ ndathimĩtwo, akiuga ndekwenda marũa marĩa me thimũ-inĩ, atĩ ndekie mũtĩ thiĩ ngacarie marũa. Nĩ ndakĩrekirie ngĩthiĩ ngĩcaria marũa. Ndathiĩ ndacaria marũa ngĩmũrehera. Rĩu ndamũrehera rĩ, agĩkĩona marũa makwa nĩ mega na ndikĩrĩ na thĩna. Na ndagĩtarĩ akĩnjĩra ona enda gũthiĩ mathaa 72 wethiĩ ndũrĩ na thĩna. Cibũ nĩ okire o rĩngĩ akĩngora hau akĩnjĩra ndikwĩrire we ũthiĩ. We ngwĩrire wehere gũkũ ũthiĩ. Ndikwĩrire wehere haha ũthiĩ. Nĩkĩ ũreka haha we? Rĩu rĩ akĩrutania ndigiria ningĩ andũ manjokeirie, akĩrutania agĩtarũranagia maratathi ma Ndĩndĩ Nyoro akĩmateaga. No ndimenyaga nũ wamũhũrĩire thimũ akĩmwĩrehere hau na akĩehera. Niĩ ngĩkĩenderea mathaa makwa 48 na ngĩrĩkia na tũgĩcerehekea na andũ a Kĩambugi wega mũno. No kaĩ niĩ ndikĩrĩ ndacemania Ndĩndĩ Nyoro ĩ. Rĩu niĩ ndĩratũra njũragia ngũkũruta kũ nĩgetha tũgĩke show tũrore kana nĩ ngũmũkinyia. Ndũkĩmwĩre harĩa akĩrĩ we harĩa. Rĩu Honorable Ndĩndĩ Nyoro rĩ, niĩ nĩ ngũkũhoya wĩ harĩa ũrĩ, nĩ ndĩraigua ngĩenda tuonane nawe, ngũcokerie ngatho o ũguo ndokĩte gũgũcokeria na ndĩ gũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja. Ngũcarĩtie tondũ ndonire ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gũgũkinyĩra kana ona gũkuona tondũ ona gũkũgeithia ndingĩhota gũkũgeithia. Ndonire nyite mũtĩ nĩgetha ngũkinyĩre. Rĩu niĩ nĩ ngwenda tuonane twaranĩrie, hena ũndũ ndĩrenda ũndeithĩrĩrie anyite guoko nĩgetha ona ma depression mama. Kĩmũhe namba ya thimũ. Ndĩndĩ Nyoro ona namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 83 09 38. Thank you. Nĩ wathi kũrĩa maĩ mahiũ ũkĩgeithia andũ acio na twĩna matĩ Ngai nĩ egũgũtũmania na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Tondũ ndionaga wĩ wĩra mwega ũcio wa kwĩyendia. Koguo korwo Ngai ahota gũteithia mũndũ wĩ haha ũranjĩrorera andeithĩrĩrie rĩ, niĩ no ngene mũno. Sawa. Thank you. Nĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Asante sana. Thank you. See you next time. Mũrori wakwa mũthenya ndakũrehera teknolojĩ njerũ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩrĩre wa thitima gwaku. Ndĩna mũtaaramu wĩtagwo Martin. Yes Martin. Hi Mr. Ngũgĩ. Yes. How are you? Ũhoro waku? Ti mũru. Kuma twĩrĩgaine. Kuma rĩrĩgana na itigana. Yes. Watũkire bũrũri ũrenda mbĩa hiũ yahĩtia kamũkũ hĩtũke na nganangũ. Thiĩte biũ. Ndũkĩgeithie mũrori harĩa. Mũrori wa Ngũgĩ wa Karanja TV geithĩka mũno, njĩtagwo Martin na ndĩ mũhĩgĩrĩru wa maũndũ ma renewable energy. Ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩdiscuss ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo heat pump. Na heat pump nĩ ĩno. Nĩ ũngĩtua kũmĩtaria wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Ingĩtua gũtarĩria ũhoro wa heat pump,
ndire wira munene thiini wa muci wa mundu tiga kuhiuhia mai no ri muhiuhirio wao ya mai ni tofauti na indo ici ingi cihiuhagia mai kwi boiler gwi solar na ni kuri instant shower so indo icio ciothe ri tungitua guciga handu hamwe ri heat pump ni na bembo uriga heat pump uriga ni na bembo ni tondu wake ni kiiteithagiria mundu nayo tungiuga tuheo unit cia thitima ciganaine mundu wa instant shower mundu wa boiler mundu wa solar tondu solar tariu thaici nendo na gutirĩ na riũa no urenda mai mahiũ ukuhuthira thitima na tuwe heat pump ni nguhuthira 15% of those tokens inyu mukihuthira 100 ugu ni kuga atiriri mundu rakorwo aikirite heat pump gwake mucii ni ara reduce consumption ya thitima gwake with 75%. Yes. Ugu ni kuga ati muhuthira wa thitima ni wathie thi na kuraihu muno tondu andu aria ni from experience andu aria njekirire heat pump makanjira bill yao matare na heat pump na bill yao mena heat pump nginya mena solar iria cia kuri iguru yukaga thi makanjira ona solar icio cieheri wira weno niki wira weno otore ndakwira ihiuhagia mai na kuhiuhia kwa mai ihuthagira riera ihiu hot air ugihutia hena handu riera ringagirira no ngehingire ha hena haria riera riumagira so riera rihiu ri maita maingi ria bataka iguru so ikarigucia ikaruta riera rihehu ikariguithia thi na nikio rihoragia macini teno riu koguo ikaraga yani iraga riera rihiu igaterera ihehu no toratuko twina riri twina fridge yethaga riria rihehu igaterera rihiu ino yethaga riria rihiu igaterera okay ugu ni kuga atiriri mundu wothe ukoretwo akigio ni consumption ya thitima especially ukimenya uku thitima ni twikite ya kugia goro muno solution ni no heat pump okay taru ino ri ina mai ino ina mai 300 liters already see 49% kuhiuha 49% is above the normal temperature. Yes lumu ni mai mahiu na ni mai mahiu fiu no gihutia handu gihota kumahutia ni ukuhia ni mo mathiaga nyumba so mai mahehu maigagirira haha so he uri uconnectaga mai nayo mai mahehu maigagirira haha riu mai mahiu no tarere uria ngukwirite makoragwo na thi riu magauka mambatete uria marahiuha makaimira haha magathie nyumba tahutia uferethi ucio hau okay uriku uyu uyu wina mai mahiu ugu ni kwe nyumba yakwa iri koragwo ina mai mahiu throughout anytime na the best thing ya heat pump ni smart application okay smart application mwene ino ni atuhete access tari ugenda mai bate kuhiuha from 49 days yes no kuhihinya thimu-ini na no igwa ni ambia kugamba riu meguthie nginya 55 ino niyo set temperature ya mundu uyu 55 na ngikienda ku adjust no adjust no you get 64 yes na no wikire nginya 100 asa mwiso ni 75 to my 75 ni mahiu fiu na miferethi nikio gweraga tukienda ku installera modo heat pump nigio twenda ku install bei twekoragwo inclusive of installation cost ni undu wa miferethi ya gutwara mai mahiu tondu ungenda guthukiria mundu mucii wake no uthukie muno na mai mahiu tondu ni mathukagia miferethi so riu maya tari makinya 65 no mekota kugera muferethi ni uyu ni mekuhota kugerera hau na ugu ni kuga tu install no nginya ukorwo kare miferethi iri kurekera ni twendaga muno go control quality ya mai mahiu no ungigia na heat pump ino no ungigora heat pump ino mundu wothe ni candidate wina handu araikara na ni ethambaga mundu wothe aria methambaga tondu ni mendaga gwithamba na mai mahiu na mai marau na tondu ni joni mari na concern ni mari no horo wa gwiciria horo wa bill cia thitima this is the solution yes eno ne ko reduce thitima cost ya thitima at least by 75 but at most with 80% tondu emode ithato no ndigugutariria horo wa modes riu ni turiaria hindi ki eno nguri ati eno ru thaici no wikire mai ma gwithamba no wikire mai nginya ma guthambia indo na ki taru gutiri handu atahuthagira mai mahiu the whole house no wika distribution yes you do just that wenda guthambia indo na mai mahiu anything kugura nguo wenda gwithamba maoko sinkine this is enough because it is 300 liters it is smart application yakinya handu heho
ikahiuhia ringi na wega wayo no ri to nginya wekire kundu kwina mai fresh ona kundu kwa mai ma cumbi mutungi uthini ni NML NML ni kauro okay Didani kakau mutungi uthondeketwo na NML ko ni kuga ndunginyita gutu no gutu rust kauro ri ndingireo ni gutu no kindu gothe githondeketwo na ifati material ingine ria gwa ni gutu especially mai ma cumbi no ino thondeketwo na NML koguo ni ndu ni tari to ta kauro okay this no waiga mundu wothe ratura no akorwo akigura heat pump ni mwendagia heat pump ithuĩ nĩ twendagia heat pump na twendagia cia rita tofauti tondũ mabata ma mũndũ matiganaine koguo kuma ya 80 nginya 300 no iria ci stock currently nĩ tũraninire cia 150 nĩ tũrarĩ nacio iria twĩ nacio nĩ kuma 200 nginya 300 but in 2 months the whole stock is replenished. Okay, yes. Rĩu ĩraga mbũgu nĩ tondũ nĩ reka atĩ nĩ ĩrahiũhia maĩ ũngĩenda kĩo ũngĩka atĩa o thimũ-inĩ na nĩ ĩkũhora na ndwara nĩ yehera hau haha he kindu gitagwo compressor okay kio kiroya rĩera rĩhiũ ikame compress ikamenyita na hinya rĩu ũkĩthiũrũrũkĩte gũkũ maĩ-inĩ ũguo hena indo ingĩ twĩtaga heat exchanger nicio citũmaga maĩ mau mahiũ. Thank you mũrori wakwa tũkĩte gũkuonia kĩndũ gĩtagwo heat pump na rĩu heat pump nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩre waku wa thitima na ĩno nĩ macini ya kũhiũhagia maĩ ĩkahiũhia maĩ nĩgetha nyũmba yaku ĩkorwo arĩa makorwo makĩnogio nĩ shower arĩa makorwo makĩnogio nĩ maĩ mahiũ maĩ macio mothe nĩ makorwo makĩtũma thitima ĩkorwo ĩna consumption ya kĩrathi kĩa igũrũ ũkĩhũthĩra heat pump no ũhote gũkorwo ũkĩreduce within 75% ya mbeca ciaku uguo mundu agenda kumukinya mundu agenda teno angiruta ku nĩ thimũ ĩgũtũhũrĩra namba ya thimũ nĩ 0722 470 588 aria na ithuĩ nĩ tũgũka gwĩka site inspection na tũmũ advice on installation. Mũkoragwo kũ? Ithuĩ thaa ici tũtirĩ na nduka twĩ nayo koguo tũkoragwo online no nĩ tũkĩrĩ na stores citũ but we are planning to set up a shop. Kwĩna andũ angĩ makoragwo marĩ andũ a mĩkawa andũ arĩa makoragwo na Airbnb angĩ makoragwo na institution cikoragwo nyingĩ mũno ĩno tiyo solution yao toguo ndakwĩra twĩna kuma 80 to 300 na nĩ mekũnyihia mũno consumption yao andũ arĩa mena resorts andũ arĩa me gĩthaka-inĩ arĩa gũtarĩ thitima mangĩkĩra solar system yao the best thing ya kuhiuhia maĩ mĩkawa-inĩ ĩyo ĩna kũu Masai Mara Savo na kũu guothe thibitarĩ thukuru kũrĩa kũrendekana by the way na gũkora ciana handũ ha ciana cigethambaga na maĩ mahehu rĩno heat pump this is a heat pump institution mathibitarĩ na nĩ tũkĩrĩ nginya nene nginya cihiũhagia nginya swimming pool so thukuru no yendete ĩyo and it is more efficient than this one nĩ ĩrahũthia ũhũthĩri wa thitima gũkĩra nginya ĩno mwĩ hau ũguo mwĩ as an institution either nĩ thukuru either nĩ thibitarĩ either nĩ kĩm solution yanyu ya reduce consumption ya thitima nigetha maundu manyu makorwo makiri mega na ona bill cianyu cioke thi kwina mundu wi Mombasa kwina mundu wi Kisumu kwina mundu wi Ngũrika kwina mundu wi kuria Murang'a taoni gwa Kiharu nikengwete kuto ni kuongoragwo ndi mundu ucio no mutore kundu ngurani any place any time okay namba niyo 0722 470 588 ugohoro mwiroreri wabatario ni heat pump namba nĩ ya gũtũkinyĩra ndũkagio nĩ thitima rĩngĩ ũkatũgwĩkĩrĩra heat pump. Thank you very much asante sana reduce consumption ya thitima gwaku mũciĩ kwetũkĩra heat pump na no tũgũthiĩ na mbere gũtũkuonagia product ingĩ iria cirathiĩ na mbere gũtũkĩonio nĩgetha gũtigĩra atĩ consumption yakorwo ĩkĩagĩra. Finally kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũnengera heat pump ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Bevo Company. Bevo nĩ beautiful na thĩrona nyamũ nĩ thaka ĩtagwo Bevo ũgakwa Bevo asante sana agaikara atĩa ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri ngwĩciria ndũrĩa gũikarĩte gũkũ nĩkũ ningĩ wande rĩu gũkũ nĩgwo Fineland Properties Limited gũkũ nĩgwo Fineland ĩtagwo Genesis Phase 2 ona ingĩonete aikaraga no atanagĩũka-rĩ ndũgĩũke wake gũkũ we wambe ũke mũgũnda nĩ gũkũ thĩ ũka wae mũgũnda Genesis Phase 2 twĩnayo haha 50 by 100 neighbor-rĩ nĩ ũyũ ũcio ngĩrĩ ũrĩa mwakĩhĩtania nayo nĩ ũkũhĩtania na ũyũ Ndĩrera atĩrĩrĩ oigua nĩ kwarĩrĩria njoro menye kwĩna bara kwĩna maĩ kwĩna rami na maĩ ma kũrĩma na thukuru koguo no wake na wambĩrĩrie gũka ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ na ningĩ mũndũ nĩ ũrũraga ũguo akona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ
Goko ni Genesis Phase 2 Fineland Properties Limited. Namba ito ya thimu ni 07 68889923. Ohora thimu yo waria na CEO CPA CPA David Thogo. David Thogo. Kana oke kule mwana wake no Menta Plaza oke first floor F3 atokora ko uguo kore minji cito hau ono ngiona ta ikaraga no riuka atukuke ainuriwe bwana aliyetwa Jirikazi. Tathie